Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Mau Summit. Gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria wĩyandĩkithia wa kura, ngĩnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ hihi nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ meyandĩkithĩtie na ũrĩa marakĩona mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere. Korwo ũkĩnguhĩrĩria tu ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku, twĩre hihi we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Marĩtwa njĩtagwo Mbũgua na nĩ ndĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura area ĩno ya Mau Summit. Na hihi mĩhang'o ĩno mũrona ĩgĩtwarithio atĩa? Mĩhang'o ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wega, andũ makoretwo magĩũka magaikara handũ hamwe matiraingĩrana, na andũ gwetha andũ na kũu icagi-inĩ, kũ mobilize andũ nĩgetha meyandĩkithie. Mũngĩenda atĩa? Rĩu no tũmorie mahote kũingĩra ground, methe nginya mbeũ njĩthĩ kũndũ kwĩ mĩcemanio makanitha-inĩ, magathiĩ meyandĩkithie andũ. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ. Hihi ũkĩanjia na marĩtwa maku, tũtarĩrie hihi we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura na mĩhang'o ĩno ũrona ĩgĩtwarithio atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo James Boro Njoroge, nĩ ndĩyandĩkithĩtie kura-inĩ. Na tũgĩũka handũ hangĩ, nĩ kũrakorwo andũ maraikara, andũ andĩkithia a kura nĩ maraikara handũ thĩ, handũ makĩcerecere kũrĩ andũ mbeũ njĩthĩ, makĩmenye nĩ atĩ magĩtũthomithie, tondũ ndũngĩkorwo ũikarĩte harĩa thĩ, na tũtingĩmenya nĩ atĩ andũ, tũtingĩkũmenya wĩ mwandĩkithia wa kura kĩrĩa. Koguo gũtirĩ na mathomo macio ma gũthomithia mbeũ njĩthĩ? Gũtirĩ na mathomo marathiĩ na mbere. Mũngĩenda atĩa? Tũngĩenda aya marandĩkithania kura, oithania a kura moke kĩrĩa macerere mĩciĩ-inĩ kwĩ andũ, nĩguo tũmenye nĩo na magĩtũthomithie ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ. Ũkĩanjia na marĩtwa maku rĩ, we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura? Kwa majina ni Sami Mungai, mimi ni mkazi wa hapa Mau Summit. Ya, nimejiandikisha kupiga kura ile time ingine ya 2022, na mambo ya kura sioni kama inaenda vizuri, kwa sababu last time walikuja pande hii, this time wakakuja hapa tena, wanahamahama, so hujui kama ni watu wa IEBC wako hapo ama kunaenda aje. Yeah. Nyinyi kama vijana mnafunza vijana wenzenu kuhusu mambo na kujiandikisha kama wapiga kura? Ya, tunajaribu kuongeaongea na watu wenye hawajachukua kadi. Ya. Na mambo gani ambayo mngependa IEBC ikuwe ikifanya? Ikuwa inajaribu kuingia ingia interior, juu kuna watu watastukia ati wameambiwa labda 10 days to go, ya wastukie mambo ya kura imeisha. Okay. Yeah. Asante. Nĩ ngatho, mwĩroreri wa Inoro TV. Ũcio nĩ uge wa aikari na mbeũ njĩthĩ a gũkũ mwena wa Mau Summit, na nĩ magĩtarĩria no makĩende IEBC ĩkorwo ĩgĩtacũkia ona makinya ma gũgĩtonya icagi-inĩ mũno makĩria, na ona gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Nĩ ũndũ wa mahinda, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Mau Summit, Kuresoi ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.